niturugaga cai hwaini niguo anywe kiroko agithie ndina ndayo iria cai akirega kunywa ngigira iria ngiuma kugira iria ndokire ngikora anyitite muiritu wakwa uria munene uria munene ndira manyonire ya kimuretia atia riu aikarite oguo muiritu nake arungamite ya mbere yake akimurekia ndira tuikarite oguo muiritu kayukwira gwatia muiritu akinjira akonjuragia tureire atia ngitera Na do serio do. Asha. Agicoka kingira nyumba gioka kingira ndakwira atirire ubange nguo ndathi gukwethera mbeca uthi uinuke. Ngirwa mundu na nima ndikindira ikaria kwake. Ni ne nguthie. Ngihurira mutumia murata wakwa ndimwendete muno ndamuheaga thiri ciakwa. Akinjira tareke ndimuhurira injiguo ria kuga akihura thimu akiaga kuoya akimuhurira akiaga kuoya. Ngihurira my mom. Gemoira akinjira ai ucio ni undu uka uka